niguo maundu marahanaga mwena wa Gashororo tauni-ini ya Juja kaunti-ini ya Kiambu, kuria muingi wa tauni ino uraregana na kwamurwo kwa Joyce Wanjiku Ngugi ta munini wa gavana wa Kiambu James Nyoro, uria wamurirwo ni Nyoro muthi wa gatatu kiumia giki. Aramacagurire na ubaguzi bado uria uraturaga ho, kwoguo ni kuonania Kiambu haijapona, Kiambu ndirahona, bado tuko katika hali ya shida. Kuringana nao maugite ati Nyoro ni aramahinyiriirie kuona gutire mutongoria no mwe uraumire na kwao. Akarumo no muno makeria ithu andu a Juja tondu na cabinet ministers ciacagurwo gutire mundu wa Juja uracagurirwo, gutire mundu wa Thika kana Gatundu North, Gatundu South ona kana Ruiru, gutire mundu uracagurirwo. Barabara icio mwenda ciagire kwoguo ni twarega na tutigwitikira na tugona marija ya muico nginya kihoto gikike na ni tugakurathire na ni tuwe na ni twarega ni twaririria ni turenda mundu tuwe mutongoria na tongoria. No ona kuri oro uguo atongoria amwe ni manyitite mbaru itua ria gavana Nyoro ria kwamura atongoria kaunti-ini ino ya Kiambu. Kwa muhiano David Kariuki Ngariga Kuyo augite ati hatire bata kuhura thogothogo kuona maya ni mamwe ma maria macokagia kaunti ino ya Kiambu na thutha. Ithuĩ ta kanitha tutigwĩtĩkĩria mũndũ no mwe Kiambu oke arehe politics. Kiambu agirie twakĩrwo barabara, agirie ũrĩmi, agirie tu cire-inĩ ma Nyoro. Who is the best person thĩinĩ wa gũkorwo governor? Mũndũ gũka gĩciria atĩ nĩ egũthũkia hakiri cia Nyoro, amenye atĩ Gakuyo na kanitha twĩ thutha wa Nyoro. Oho Gakuyo nĩ eranĩire kurehe mogarũrũku niguo matura mothe ma kaunti ino makure. Ngiribotera Kameme TV, Njĩtagwo Njeri wa Wambui.